Ndio uri urekete atia riu ni woka onawe angikorwo kuria gwaku nduri na democracy ri uinuke ukiguaga shame on me ati ni njagirire ni gukorwo ngika maundu guo ndona Kenya mareku ati andu ona ni kwenda marenda guka kuona inauguration kwa andu angiona gutithiagwo angi makao mahingiritwo nyumba matikaume ati we ona wenda kugira ndawa haria chemist-ini no utumire muthigari tondu ya nda house arrest akuri ni kiurenda wenda kugira mboga nyoraga message ya kiuria atiri ni nini unataka tukuende nginya no magure na mbeca ciao makurehere nduka ime gate-ini haku ati nginya thibitari no methe ndagitari makurehere gwaku nyumba handu haume witware thibitari iyo bad behavior ni mundu oime guku na lessons cia good behavior na namba 2 ni twauga atiriri turaheo gitio giki giothe globally ni tondu ni turabehave wega ni turekire maundu igatiba tondu andu aria angi ni moe gatiba itu ungiririkana travel advisory cia heanago cia Githumo ri nginya andu a Githumo wenyewe ni maronaniria atiriri ona gutirabatarania travel advisory ukai Githumo na gukianagirirwa ira na itu sawa tu chonjo ruma no maundu maria matumaga mabururi makure ati ne twakinya handu tuonania no tuhote kuhandle maundu maitu through our institutions IEBC no irute wira mwega ni ndakwirire ndari monitor githurano-ini mundu uria uga githurano kiairwo ni ndigagwa arutaga uhoro ucio naku tondu ndakiriho korwo ni ciago ni ingionire ingirari witness umwe uria ngiracoira affidavit ati nigekire ate nikiairwo ndiho kugo maundu maria turonanirie ta bururi nimo megutuma nginya economy itu iri kave na rua kuringana na ate handing over ni yeko githurano ni gieko na maundu macio mothe ni marikirira ni twageithania na ni twerana atiriri actually no wageithio ni muthuri ugwitwo Benson wa Mweru arari mwena wa Kenya Kwanza muno na ni murata wakwa na riu no uranjira ngugeithie you get me na dikio kana wa Mweru ni uigirire giciri nigetha ngigerero na no wageithio ni Kaigai wa King'eru andu mareka campaign mwena uria we utari kuri andu a wanja kwa turageithania because we are one country na no muhanga tuthie twi hamwe tondu economy no ngwirire ndingiakwo ni sector imwe sector ya waki no muhaka nyitane na sector ya urimi no muhaka nyitane na sector ya thibitari no muhaka nyitane na sector ya thitima ciothe no muhaka nyitane nigetha tutwarithie bururi uyu mbere tondu tutingiuga ati thitima niyo ina bata gukira mai ona thitima iyo yuma mai ni o mariku o maya tutingiuga ati irio nicio cina bata gukira ndawa tondu kwe mundu ningi ubatarite ndawa muno gukira nginya irio nigetha hote kuria uguo maundu maya no muhaka matwarane ni haria turaheana priority nigetha tu stimulate economy no narua ri niki na ki tungika na tondu ni tuonania good behavior kuria njani niki tungigira nja gigia ku benchmark kana gigia kuonania no twike o na no twike o nigetha tukurie narua tondu no muhatume haria turi tuthie the next level tutekwaria to siasa tukaria nginya economy Thank you. No wega muno makiria turathie na mbere na gukorwo tukimurika ciĩgie muthenya wa umuthi kuria Kasarani na atongoria aria marekete gukorwo magikinyana ni twakorwo agikumenyithia kiheri kia atongoria aria makorwo magigikinya kuma mabururi ma nanja na nigetha moke matuike aira uhoro wigie makirora igongona ria kwitithio kwa president wa gatano niwe ndagitari William Ruto gukorwo agitongoria bururi uyu kwa ihinda ria miaka 5 yukite kwa ihinda riri twambe tuthie kuria Kasarani hanini tuigue maria marangithie na mbere na gutire kundu tuthiete turi haha ni tondu tugukorwo twigutwara Kasarani imwe kwa imwe wega igongona ria kiambiriria no kwa ihinda twabe tuguthuke kuo tuigue maria marafia na mbere nande tiganya saya tolende atogitera tuagate botambe nchi yangu jukumu langu mimi
sauti. Naomba sasa tumkaribishe kwa shangwe Mheshimiwa Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumkaribishe kwa makofi jameni. Welcome Your Excellency, the President of the Democratic Republic of Congo. Welcome, sir. Basi wa Kenya wenzangu, tumkaribishe sasa Mheshimiwa Julius Maada Bio, Rais wa Jamhuri ya Sierra Leone. Tumkaribishe kwa shangwe anapoungana nasi hapa uwanjani. Welcome. Kule mwena wa Kasarani leo alikia kuona une family ya mutongoria muthure William Ruto na iria riu irakihaniria gukorwo ikierekera kule mwena wa Kasarani. President wa kule Zimbabwe na kenwa ucio niwe werekeire kule mwena wa Kasarani na nigogona rironeka gukorwo rikihumboriri ni atongoria akiheri kuma mavururi ma Africa. Nirakorwo kumenyithio horo igie mutongoria wa bũrũri wa Somalia, Tanzania, Guinea Bissau, kuria Comoros, ageheria atongoria aria marekete gukorwo magikinyia kuria Kasarani. No maragithie na mbere na gugikinyia ariri nayo family ya mutongoria muthure William Ruto. Twakorwo tukimiona gwĩgĩthagathaga na ĩkĩharĩrĩria gukorwo ĩkĩerekera mwena wa Kasarani. Kuringana na igongona uria rirabatie gukorwo rikiambĩrĩria no tuge nĩ rĩcereirwo na ithaa rĩmwe nĩ tondũ rĩngĩ matanya marakĩrĩ atĩ gĩkinya thaa 4 igongona rĩ gukorwo rĩgĩkĩambĩrĩria no nĩ atĩ thaa ici nĩ thaa 5 cia rũcinĩ na nĩ kuga rĩu kũringana na ũrĩa twakĩrwo atĩ igongona no nginya rĩkorwo rĩkĩinĩkĩrĩria thaa 8 rĩa kwĩhĩtithio nĩ atĩ nĩ mathati maingĩ ũguo mũno na nĩ kuga rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhĩkahĩka na nĩgetha atongoria arĩa matigarĩte makorwo magĩkinyia kũrĩa mwena wa Kasarani. Ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nĩ Karen na nĩ gũkiuga rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ marakĩoneka nĩ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kumagara, nĩ ihinda rĩa kumĩra na andũ merekeire kũrĩa mwena wa Kasarani. Ũguo nĩ kuga gwĩkĩona andũ magĩkiumũrũrũka ũũ nĩ gũkiuga rĩu nĩ ta hakiuma na gĩikaro kiuma ho na kĩrĩa rĩu gwagĩtuĩka
rĩngĩ mũtongoria mũthure William Ruto oro nake rĩu hatirĩ na ihinda rĩa gũgĩte, onake nĩ arakĩonania akĩharĩrĩirie kana nĩ aharĩrĩkĩte gũkorwo agĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kasarani, na ndĩragĩtanya rĩu ona atongoria arĩa othe marakĩnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ, ũngĩkĩona mũtongoria ndagĩtarĩ William Ruto akĩharĩrĩria gũkiuma nĩ gũkiuga atĩ na watongoria ciangĩ no nginya gĩkorwo rĩu gũtikĩrĩ makĩrĩ kũraihu kana korwo gũkĩrĩ matekinyĩtie kũrĩa Kasarani, nĩ gũkiuga matirĩ kũraihu, nĩ tondũ ndĩrakĩhoka rĩngĩ mũtongoria mũthure William Ruto akorwo agĩkinyia Kasarani gũtigũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ kana atongoria angĩ magũkorwo magĩetererwo nĩ igongona rĩgũkorwo rĩgĩkĩambĩrĩria. Tũtirĩ tũrakĩmenya kũrĩa State House ũrĩa maũndũ maikarĩte, tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ nakuo nĩgetha nĩkuo tũkorwo tũgĩkĩmenya nake mũtongoria wa bũrũri kana nĩ agũkorwo kana nĩ arĩ haraihu gũkorwo agĩkiumĩra, na tũgũkorwo tũgĩkĩũrania gatagatĩ ka William Ruto na rĩngĩ President Uhuru Kenyatta no wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ wa mũico gũkinya thĩinĩ wa igongona. Ũgwĩciria to president akĩrĩa aragĩtiga wĩra officially, rĩngĩ no gũkorwo maybe akĩrĩ wa mũthia, na tũgũkorwo tũgĩkĩona macio mothe tondũ tũkĩrĩoha nawe na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya mũtaratara kana tũkĩona mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩhũthĩka. Hena mbica cia Karen, hena mbica cia kũrĩa Thika Road, hena mbica cia kũrĩa Kasarani ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ kuo kũrĩa rĩngĩ maũndũ magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkĩnyitithĩrio thĩinĩ kũrĩa Kasarani. Nĩ atongoria rĩu agĩtĩo metereirwo, na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ no tuge rĩrĩ nĩ iruga rĩa mũtongoria mũthure ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na onake Rigathĩ ndirĩ ndĩramenya mwena ũrĩa ehithĩte, nake no one of the guest kana nĩageni agĩtĩo, koguo ndĩrero nake nĩ arĩkĩtie kuma Rang'ata Road erekeire mwena wa Kasarani. Ũguo nĩ kuga oro nake ndagĩkorwo yothe nĩ gũkorwo agĩgĩkinya kũrĩa kana agĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani, na nĩgetha mĩhang'o ĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria hatarĩ gũkĩrĩa marĩgũ. Koguo twĩna mathaa ta matatũ tu kana manyihĩire matatũ President mũthure William Ruto akorwo akĩhĩtithio, naguo nĩ gũkiuga rĩu no nginya magĩthagathage na ihenya, gũtirĩ na mahinda mangĩ magũgĩteanga na gũtirĩ rĩu ihinda rĩa gũgĩikaikara. Nĩ kuonania ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa Karen, nĩ kuga atĩ mũtongoria onake William Ruto hakuhĩ mũno makĩria gũkorwo akiuma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na rĩu nĩ kuga rĩu gũkũ auma oficially gũkũ rĩu ndecoka rĩngĩ, na nĩ tondũ gũkorwo agĩkĩerekera kũrĩa mwena wa State House, na rĩu kũu ũcio nĩguo gũkorwo arĩ mũciĩ wake kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na okorwo nĩ agũgĩthiĩ mĩaka 27 agagĩũka gũgĩtũhoya rũtha rwa gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere, na ithuĩ tũgakorwo tũgĩkiuga ta Wanjikũ kana ta Kenya okorwo he mũndũ ũroria we wĩtaũ na ningĩ ikagia kura. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte twĩ kũrĩa Kasarani ĩmwe kwa ĩmwe. Ũtongoria ũtiganĩte, arĩa ageni arĩa marakĩnyitĩtwo ũgeni no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkinya kũrĩa Kasarani, na nĩ gũkĩonania maũndũ rĩu matirĩ hanene gũkorwo magĩkĩambĩrĩria. Nĩ ndakorwo ngĩgũkũmenyithia atongoria kĩhĩri kuma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ, na arĩa matagĩkinyĩte no marathiĩ na mbere na gũgĩkinyia. Nĩ tũrakĩiguĩte nginya nĩ kũrĩ na atongoria matiganĩte maragĩtũmagwo kuma kũrĩa Amerika arĩa magũkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri ũcio thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ, na Minister Rachel Mamo niwe ũrathiĩ na mbere na gũkĩnyita ũgeni atongoria a ikĩro itiganĩte marathiĩ na mbere na gũkĩnyitwo ũgeni nĩ Minister Rachel Mamo thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ndagĩkũmenyithia ageni erĩ agĩtĩo matirĩ maragĩkinya no me njĩra-inĩ mokĩte. Toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ njĩra thaa ici erekeire kũrĩa Kasarani kũrĩa magũkorwo magĩkĩhĩtithĩrio, na nĩ ndakorwo ngĩkuonithania na ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa mwena wa Karen, na kũrĩa William Ruto ndagĩtarĩ William Ruto president mũthure agũkorwo agĩkiuma ndagĩkorwo yothe kuma thaa ici. Ũguo nĩ kuga mĩhang'o rĩu nĩ nyitĩtio thing'a mũno makĩria, nĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Thaa ici ũrĩ gũkorwo agĩkĩhingĩrĩrio na gũkorwo akĩrĩ na mũnyaka, nĩ tondũ ngwĩciria no ndigwĩciria kwĩna Mũkenya kwĩna raia wĩnja, ndigwĩciria arĩa mauma kũrĩa ngiri-inĩ ngwĩciria okorwo matinaingĩra nĩ makĩheirwo ha kũhurũka. Thaa ici nĩ ageni marakĩingĩra, nĩ harĩa wĩragwo ũreka atĩ ũrarũgarũgama mũgeni akĩingĩra rĩngĩ. Thaa ici nĩho tũkinyĩte ha mũgeni ambe aingĩre
na nigetha igongona rikorwo rigikiambiriria. Jackson akorwo agikimenyithia no nake woka na nigetha ngorwo githii na mbere kumenyithania na atongoria aria marathii na mbere na gugikinyia igongona-ini ria muthenya wa umuthe, na ni kuonania ritihimbiirio tu o guku bururi-ini no ni rihimbiirio muno makiria thiini wa gitaru kia Africa to guku Kenya nginya gitaru kia Africa. No wakiona Thika Road ni kuonania hau hari na overroad ungi uragiuka kana ringi ari no tongoria ungi ukierekeire kuria Kasarani, na tugukorwo tugikimenya makinya tondu ti haraihu kuma haha ni tugukorwo tugikimenya nuyu nake ukigeirwo gitiri wa muthemba uyu akierekeire kuria mwena wa Kasarani. Ni muthenya munene muno makiria wa ni muthenya uria mutongoria wa gatano agukorwo agikihitithio agukorwo agikiyukia matamu ma utongoria ari tariki 13 Jumaine atariki 13 mwaga no wa keri kana mweri no wa kenda, na nirio tugukorwo ringi tugikiuga utongoria wa mugathe Uhuru wa Kenyatta ni wagikinya mwithia, na nigetha naguo riu utongoria mweru wa William Ruto ukorwo ugikiambiriria. Ni muthenya kuwetereirwo muno akenya aria mekinyitie guku ni aingi muno, na thaici mugaru no tukonete hau kabere thaici urona ni urona kwina mutaratara uria wagiriire kana no tuge kwina order hau kabere gutiuma na order tukonaga andu magikuanirwo aria marakirugira ngiri iguru ngi magitwaragwo kuheo first aid, na thaici maundu ni mahoreire na nikuga gutire na kimandaya Origi Rachel Mamo akoretwo ari minister wa foreign affairs ugo ni kuga andu aya ringi arakinyita ugeni haha ni andu makimenyanite thiini wa mihango-ini yake ya kiwira. Ucio nake ni Sakaja ni governor wa guku Nyairobi, nake ni mwaria marakorwo nao makinyita itemi hari kunyita ugeni ageni aria marathie na mbere na gugikinyia guku gathara-ini kana guku Kasarani athi na mbere na kumenyithania no le mihango iragithie na mbere na gukigariura. Screen ni inya ni wakiona Kasarani ni maita maigana meri ndina mbica cia Thika Road na ni mbica cia kuria mwena wa Karen kuria mutongoria muthure Ndagitari William Ruto agukorwo agikiuma. Sudan ya muhuro onaguo utongoria wakuo no wakorwo gigikinya guku atukoragwo na mundu wetwo Salva Kiir, na Salva Kiir ni makoretwo rimwe bururi ucio naguo wina njikaikanio kidogo mena mundu wetwo Macharia Eric Masha na ni makoretwo magitindakana na ni bururi naguo tugikiuga munini muno kuma hindi iria makorirwo magigiatukana na Sudan na magikorwo magigikiikaria na kuo ni gukoretwo kwina njikaikanio na ngwiciria muthenya wa umuthi ithu tutirameta moke mahure ruhi ni mahure ruhi na merore uria twikite guku Kenya na bururi ukahota gukorwo githie na mbere nigetha andu matige ucoka kuhingirwo manyumba na angi matige ucoka kuhingirwo thimu ati matingihota gukiaria nginya internet ni ihingirwo ni kionereria kiega muno makire kuonania bururi wa Kenya rita ria mbere ni twakorwo tugithie thiini wa ituika ria wathani gutari na mithi nyingi na gutari na mirurungano teria twakorirwo tugikiona mwaka wa 2017 naguo ni kuga ringi gutiri gucoka na thutha bururi ni guthii ugimarite uguo nginya ndagika muthisi ni mutongoria bururi wa Korea South Sudan Salva Kiir na ni akorwo agigikinyia anake gukorwo agigikira woira iguru rigie nema utongoria no wanengera na moko kuma guoko kwa mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta nginya riu guoko kwa mutongoria muthure Ndagitari William Ruto. Mihango iria igukorwo igitie na mbere aginya tongoria riothe makinyititwo ni makorwo magikeigira. Ndakiona ucio ni Ndagitari William Ruto president muthure na mutumia wake Rachel Ruto makierekeire ni kuga riu nao makierekeire kuria mwena wa Kasarani riu ni hindi marakiumira kuria Karen president muthure riu no gukorwo ari president wa bururi kwa hinda aria itina ria miaka 5 na ndatanya kinya kuria Kasarani ri makugiriria muno na makeneruke muno na riu uyu nake mukuona makiri nake kuma umuthi no gukorwo ari first lady wa bururi uyu witu wa Kenya. Uguo niguo maundu macenjagia na ihenya gakora riu muturire ni ucenjirie no uri urakionaga maundu gakorwo ikiona riu tiguo maundu ukomona na njira ingi marathi haha mari ari president muthure akuma riu thutha mathaa maigana na agukorwo ariwe commander in chief
na no gukorwo agikiyukia riu ithenya riria rinyitirirwo ni mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Na uguo ni gukiuga riu hatari undu tanganja ni ati andu aingi riu ni marikitie gukinya tutiraki expect gukorwo ati kwina andu matagikinyite aria makiri invited guest kana ageni aria makinyithitwo geni kuma mabũrũri matiganite. Farano wakiona ni cia thakara ni cia thera na uguo ni gukiuga riu onene ni hindi urahituka na ndirahoka iyo one msafara wa munini wa president Muthure one msafara wa Rigathi wa Gachagua no ria niwe ugukorwo akiri deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya akuma muthenya wa umuthi mathaa manini athie gukorwo agikiria muma kana agikinyua muma kuria Kasarani. Uyo ni Rigathi wa Gachagua na uria niwe munini kana gukorwo ari munini wa William Ruto akuma muthenya wa umuthi magithie kuria mwihitwa kana kuoya mwihitwa akuria kiharo-ini gia Kasarani ni kwa kierekeire na ni ati ndagika nini tu kuma haha guthie hare Kasarani handu hakuhi muno makiria uguo ni ndagika nini akorwo agigikinya kuria Kasarani na nigetha nake William Ruto toguo twakiona akihaririirie muno makiria ni gukorwo agikinya haha ndagika itakiri coho. Ino ni barabara ya Thika Road na kuria Rigathi wa Gachagua niwe we thiini wa we msafara-ini uyu akierekeire kuria kiharo-ini gia Kasarani na ni igongona riria makiagirwo gukorwo marikeirio ikigera thaa 8 cia miaraho. Ni kuga gutikire na mahinda maige mawetereri na turathi na mbere guku ni president wa bũrũri wa kuria Djibouti nake ni arikia gukorwo agigikinyia guku mbere ya aheshimiwa magikinyite kuri muheshimiwa na muheshimiwa zaidi ni tondu aria matakirite mwihitwa niyo matumite aya makorwo magikinyia muthenya wa umuthi na ni kuga riu twerekeire gukorwo tugigitiriha ndereti turucini rwa umuthi na nigetha tukorwo tugigutwara bure kana imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Kasarani. Guku ni Karen no akiona riu ucenjia wa maundu msafara ugitiri ukiri chonjo na no akiona riu ni msafara wa president Muthure William Ruto akiuma kuria mwena wa Karen erekeire kuria mwena wa Kasarani kuria agukorwo agikihitithirio muthenya wa umuthi na nigetha thutha ucio wira ukiambiriria toria twakorwo tugikiaririria maundu maingi haha twina Zack na wakiri wa Rongo Mwangi ni mwakwa imwe kuma kuria Karen kuria riu ni mutongoria Muthure wa bũrũri William Ruto ni wocio riu thiini wa ngari imwe ya ici urakiona haha na niho tukwiragwo imwe citagwo identical ndungimenya niri kugategati ga ici no imwe ya ici niho akiri erekeire kuria mwena wa Kasarani kuria metereirwo na hiki ni makirima a Kenya na atongoria matiganite kuma mabũrũri ma nanja na nigetha makorwo magikira wira horo wigie kwihitithio kwao kuria gukorwo withie na mbere ndagika nini kuma riu ni ndakorwo ngikuonia msafara wa Rigathi wa Gachagua uria nake no gukorwo riu official agithie kuria mwena wa Karen we nake riu no gukorwo ari karaga kwa ihinda ria miaka 5 ni mucie wake mweru ni tondu anwa uria twakorirwo kana uria wakorirwo gikiumira tene na kura yaku igikorwo igikiaria uria turakiona muthenya wa umuthi na ni president uyu ni Dagitari William Ruto na uria ugukorwo ari president kwa ihinda ria miaka 5 na ni president wa othe aria matana muthura aria maramuthurire aria maraikarire mucie marakoma marauga matire na wira wa guthurana riu othe ni ake na ni ugukorwo agitongoria bũrũri uria twakorwo tugikiaria kwa ihinda rina twakiuga ukire na maundu maria uragibatara gukorwo magikirirwo muno makiria na twakorwo tugikemurika wira uria ringi muno makiria William Ruto agukorwo akiambaniriria naguo muthenya wa rucio ni uhoro wigie maguta na maundu maingi na maria turakihoka thiini wa ndumiriri-ini yake ni gukorwo ringi agikimamurika na gukorwo ndakumamurika umuthi ni turagitanya ni gukorwo akiha Kenya mwihoko ni tondu wa maundu maria makoretwo magikigirira. Ucio ni msafara wa Dagitari William Ruto akiumite kuria mwena wa Karen imwe kwa imwe akierekeire kuria mwena wa Kasarani no akiona ndina screen nyaka na mbica ni wa inya ndiragikuonia kuria gathara-ini
ndina mbica igiri cia kuo ndina kuria Ngong Road kuria William Ruto wakire kwa ihinda riri na kuria Thika Road kuria gukorwo agioka barabara ya gukorwo agioka ninge kunyita na nigetha korwo akierekera kuria mwena wa Kasarani ni igongona riria rietereirwo na hike muno makiria riria ritumite umuthe akorwo ari public holiday ni kugate umuthe ti muthenya wa wira ko rutaga na thirikari na kodu kiriga thara-ini ukihurukeirio mucio ukirorera television ya guto tutingikiganire ithuothe kuo kirono na ni njerirwo njikare haha na twagioka na nigetha tukorwo tugikumenyithia uria mihango ino igukorwo igitwarithio na mbere mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Ngong Road riu ni tumite Karen riu twi kuria Ngong Road tukite uguo twerekeire kuria mwena wa Kasarani kuria mutongoria wa gatano agukorwo agikihitithirio mutongoria wa gatano riu tiunge ni Ndagitari William Ruto no gukorwo agikihitithio kuma Rwanda President Paul Kagame ni ucio ni gukierekeire riu gukorwo agigikinyia kuria Kasarani ni akinya Kasarani na guo tugakiona mabũrũri ma East Africa ni makirangirwo na njira nene muno makiria kana ni makirugamirirwo ma president makuo merehete o kiumbe na uguo wakigwo bũrũri wa Kenya ni taguo wa Afrika ndugatire gũkĩũria ciũria nyingĩ ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa gũkuonia atĩ bũrũri wa Kenya ni bũrũri ũtĩkĩte mũno makiria harĩ mabũrũri marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na gũkũ hakiuga na ithuĩ mbere no nĩ kuga atĩ tũrĩ oro hau gũtirĩ tũtingĩkĩagwo mũno na thĩinĩ wa gĩtĩo kĩrĩa mũrakorirwo mũgĩgĩka igũrũ rĩgiĩ thayũ ũrĩa bũrũri ũkĩonete kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria campaign nginya tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria campaign tũrathiĩ gĩthurano-inĩ tũrarĩkĩrĩria na eventually kũroneka mũhotani na thayũ ũrarũma na njĩra nene nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri wa Kenya ũtuĩke kĩrorerwa no tuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa nginya atongoria a mabũrũri maingĩ magĩũka gũkorwo magĩkĩra wũira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩcangira hanene kana rĩgũkorwo rĩgĩtũnenganĩrĩria kuma wathani-inĩ ũmwe nginya wathani-inĩ ũrĩa ũngĩ kuma wathani wa Uhuru wa Kenyatta na William Ruto nginya rĩu wathani wa William Ruto na Rigathi wa Gachagua ndagĩka itarĩ kũnene indo cia wathani nĩ igũkorwo igĩcenjia moko na uguo nĩ kuga atĩ rĩu tũgũkorwo twĩna commander in chief mwerũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa agũkorwo arĩ Ndagĩtarĩ William Ruto maũndũ maikarĩte ta ũguo Ngong Road msafara nĩ wa ũcio ĩmwe kwa ĩmwe twerekeire kũrĩa mwena wa Kasarani oyash kũrĩa mwena wa Thika Road maũndũ maikarĩte ũguo gũtirĩ na ngari nyingĩ barabara na twakinya haha ngari nĩ ikoragwo igĩkinya nyihio rĩmwe intentionally nĩ tondũ wa 1-2 ucio nĩ Paul Kagame mutongoria wa bũrũri wa kuria Rwanda nĩ akorwo agĩgĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na nĩ erĩga kuongererwo itĩna rĩa wathani ũrona nĩ erĩga gũcenjia gatiba bata nĩ wĩbange kana ũbange okay no gũkũ gatiba itũ nĩ very clear nĩ mĩaka 10 gũtangĩgĩa na ũcenjeku wa mũthemba o wothe na ucio nĩ Paul Kagame nake nĩ arĩkia gũkorwo agĩkĩnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ gukorwo magĩkinyia kuria mwena wa Kasarani kuma gĩtarũ kĩa Afrika na mũno makĩria Afrika ya irathĩro msafara wa Rigathi wa Gachagua gado rĩrakinya kuria Kasarani gũkoretwo ndakuonia ndagĩka nini hĩtũku msafara wake ũyũ Jackson nĩ ekũnjĩra nĩ wao wĩ haha gathara-inĩ tondũ ndĩrona Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrĩ o kuria Ngong Road koguo ũyũ nĩ okay ũyũ nĩ wa Rigathi wa Gachagua nĩguo ndĩrakĩmenyithio akĩerekeire kuria mwena wa Kasarani okay misafara nĩ ndĩrona okay twĩ kuria gũkũ mwena wa Kasarani twĩna Ngong Road twĩna Kasarani twĩna Thika Road ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte kwa ihinda rĩrĩ mũsafara ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinya wa mbere nĩ wa Rigathi wa Gachagua kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkoretwo ndakuonia ndagĩka hĩtũkangu makĩrĩ harĩa Thika Road na ũguo ngwĩciria nĩ kũingĩra rĩu aragĩtonya kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tũgĩthiĩ na mbere no gũkũririkania atĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũkĩigĩtwo na nĩ kũringana na gatiba ya bũrũri nĩ rĩkĩhanĩte wiki ĩmwe thutha wa Supreme gũkorwo ĩkĩrĩkanĩra na macira ma president na ũrĩa wagĩkindĩrwo kana ũrĩa rĩagĩtua thutha wa wiki ĩmwe hatirĩ ũtanganja nĩ kwĩhĩtithio kwa president ũrĩa wagĩkindĩrirwo na ũrĩa wakindĩrirwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩagĩtabanio Jumaine ya ũmũthĩ
ni tondu gatiba ni kihanite mutaratara ucio wa mutaratara wagirwo gukorwo ugikirumirwo majumaine ni mekirirwo muno makiria ni gatiba na uguo ni kuga turathie kuringana na mutaratara wa watho mutaratara ungi wa watho na uria tukorio tukiririkanio ni ati kwambiriria thaa 4 nginya thaa 8 no nginya president uria urathi kwihitithio akorwo arikitie kunywa muma ni tondu gatiba iheanite ithiini wa ikereka riu no nginya ndeto iyo korwo igikiinikiriria na nikio riu ndagikumenyithia atire kuria mari gutire maundu maingi tugietereire ni aria maragithie kwihitithio makorwo magikinyia na thutha ucio tukorwo tugigithie na mbere na igongona ria muthenya wa umuthi ona ni thaa 5 na ndagika 20 na ona msafara wa William Ruto mekore mwena wa Dagoretti na andũ arĩa matanahota gũkorwo magikinya Kasarani amwe maugire mekuyumiria bara na nigetha makorwo makimũkũngũĩra gũkũ na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria andũ magĩkenerera William Ruto ũrĩa thaa ici werekeire gũkorwo agĩthiĩ kwĩhĩtithio kũrĩa mwena wa Kasarani. Yes, tumwe kwa imo kuma kũrĩa mwena wa Karen na rĩu tũkerekeire kũrĩa mwena wa Kasarani kuria William Ruto athie gukorwo agikihitithirio gukorwo agitongoria bũrũri ũyũ gwa itĩna rĩa mĩaka 5 rĩrĩa ira turonire mũtongoria wa bũrũri agikiuga nĩ gukorwo agikinyia thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ na turagĩtanya rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona ndagĩka itarĩ kũraihu mĩhang'o onayo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa State House rĩngĩ president Uhuru Kenyatta rĩngĩ nake akĩerekeire kũrĩa mwena wa Kasarani. Kwa ihinda rĩrĩ ũyũ nĩ mũtongoria mũthure William Ruto no rĩu gũkorwo agĩkĩiyũkia ũtongoria rĩu kuma moko-inĩ ma Uhuru wa Kenyatta kũringana na gatiba itĩna rĩa mĩaka 10 kana ona ũkorwo ndanakĩnina 10 na itĩna rĩa nĩ matĩna merĩ ta ũrĩa gatiba ĩgĩathanĩte na Uhuru wa Kenyatta arĩ mwambĩrĩria wa thirikari cia kana wa devolution na gatiba njerũ ya 2010 nĩkĩo rĩngĩ we ndanakorwo akĩhota kũinĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 kũringana na ũrĩa gũkĩbatie kũringana na ũcenjia wa mĩthenya ĩrĩa gĩthurano gĩkoragwo gĩgĩtabanio gũkiumire Dithemba na tũgĩcoka nginya mweri wa 8 yes Tuesday ya kerĩ na mũtaratara ũcio nĩguo tũkoretwo tũgĩtwarithia na mbere. Wacũthĩrĩria waikia ritho kũrĩa Kasarani nĩ ũrona makiri ma andũ arĩa mekinyĩtie andũ aingĩ mũno makĩria arĩa mekinyĩtie kũrĩa mwena wa Kasarani na nigetha makorwo nao magĩkĩra wũira ũhoro wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa William Ruto. Nĩ ngwĩraga ndambĩrĩirie ndeto ĩno mwaka wa 2002 hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa Mwai wa Kibaki ndakĩũria ndaiganaga atĩa nĩ ũkũigua mũndũ gũthiĩ Uhuru Park akĩrĩ wiki thia kĩrĩ mwana ndakĩrĩo mũndũ mũnene koguo na nĩ ngĩonete mariũa maingĩ Musalia Mudavadi no ũcio ngĩciria nĩgũthiĩ kwamũkĩra kana gũkinya ndagĩkorwo acereirwo gĩcigo ũyũ nĩ aragĩtuo chief minister tũgũkorwo tũgĩkĩona rĩngĩ ndeto ĩyo kũringana na ciĩranĩro ũrĩa ciagĩtariĩ na tũgũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩgĩikara nĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kasarani na nĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa ndagĩtarĩ William Ruto na rĩu nĩ iruga metereirwo nĩ tondũ nginya ageni nĩ magĩkinyire mararigwo maũndũ maikarĩte atĩa. Yes na tũngĩhoka ndagĩka nini kuma rĩu nĩ atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ gũkorwo agĩkĩingĩra William Ruto nĩ wa ũcio nake akĩerekeirio kũrĩa mwena wa Kasarani na ũguo nĩ kuga mĩhang'o ĩno ya kũmeterera ĩkinyie kũinũkĩrĩria na nigetha tũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria igongona ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Kasarani. Yes, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe andĩki a itũra mohoro marĩ Cemba marathiĩ na mbere ahũri itũra mbica nĩ waya marathiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra mĩsafara ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũgũkorwo ũgĩkũhĩtũkĩrĩra Thika Road. Nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road kũrĩa Kasarani nĩ wakĩona mĩhang'o ũrĩa ĩragĩtwarithio na mbere na kũrĩa Ngong Road na nĩ wakĩona ono tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkuhĩrĩirie gũgĩũka kũingĩra mũciĩ wa Nairobi tũkĩingĩre kũrĩa mwena wa Gathara-inĩ. Kasarani ĩrĩ o Nairobi tondũ Nairobi mbere Gathara-inĩ Nairobi nĩ kĩgotire gatiba njerũ na twakĩrĩire na thirikari cia devolution. Nĩ mũsafara wa ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa warĩkirie gũkorwo agĩkĩndĩrwo nĩ igoti kiumia gĩthiru na gũkĩoneka atĩ kwanĩrĩrwo gwake nĩ Chebukati
gutia kirukire watho na njiroro yothe ni kwari na maundu magitetagio hotani wake 50+1 maundu maingi magithiaga na mbere na igoti kwa hamwe rikiguithania ati muthuri uyu ni wagire gukorwo agitutongoria kwa ikereka ria miaka 5 na kuringana na gatiba no nginya kungia kire na ihinda ria kiumia kimwe jumaine ya umuthi ni agikia no aino akigwiraga matuko matanye makoragwo makiri manini tukerekeire kuria kwambiriria thiini kwa twerekeire kwambiriria igongona na ngwiciria no tukorwo tugitiriha na nigetha tukorwo tugithi Kasarani tukorwo tugithie imwe kwa imwe gutari maundu magukorwo magutuhingisha uguo no tukorwo ndirona ndeto hari ikinyite riu atwerekeire kuinikiriria musafara wa William Ruto no wawe kuma kuria mwena wa Karen Ngong Road na riu erekeire kuria mwena wa Kasarani wakiri warugo mwangi ngwiciria no twekanya gaka tukiugire mwiroreri uhoro ni tondu tugukorwo rimwe riu tugithie imwe kwa imwe nginya kuria Kasarani wa mbere ni cokie ngatho ni mathaa macio twahota kwaraniria na mwirori na muthikiriria na tumweru igongona ari hakuhi kwambia na William Ruto gukorwo ehitithitio before thaa 8 kuma hau gatiba gatiregete magongona mangi guthie na mbere kinya mara magukorwo ndiere gukorwo State House kana mundu wothe gucerekea kana hiyo na entertainment cigukorwo kuo na ngwiciria hihi tundu ageni aria mari kuo na gukihanda over kuku State House by thaa 8 na reke kumio kwa marikitie eu kuma umuthi tukiambia gutara na muno ucio legacy ya mundu gwitwo President William Ruto tumuhe time tono ya gubanga thirikari yake in terms of andu aria makumuteithiriria mari CS mari PS na CAS na hiya tarani aria gukorwo nao uria ugi reorganize thirikari yake na we all look forward we gukihingia cioneki iria ereire a Kenya na muno ngiuga Kenya ndirakiuga mu Kenya wothe angikwe kanyaga gakumu congratulate na family yake na first lady na we muno na munini wa mutongoria wa bururi uri gukorwo Rigathi Gachagua na ndimere we wish them all the best success yao ya utongoria wala mwathani wao ni success ya Kenya na ogu succeed to maukoma succeedete ni ithu ya Kenya na jero city so congratulations and all the best in your Kenya. Thank you Isaac. Hey economy gitu kuriganirwo itagwo the digital economy no nyende mamirore muno tondu ha andu ethi me hau muno na tukire na Konza Technopolis kuria twagiriwe ndakwirire riu guku no tuhote guthondeka microchips kugo ni tugubatara twitwarie na Taiwan kidogo tu na twambe tuthi kuria thiini wa kiharo gya Kasarani imwe kwa imwe Rigathi wa Gachagua ni arikia gukorwo agikinyia kuria Kasarani niwe riu ugukorwo ari munini wa president wa William Ruto na no wakiona andu makimukenderera hau na njira nene muno makiria Rigathi wa Gachagua ni arikia gukorwo agikinyia thiini wa kiharo giki gya Kasarani na ni muthenya munene muno hariwe na hari William Ruto ni tondu muthenya uria agukorwo agikihitithio thaa ici ndakire aranywa muma wa kwambiriria wira na ndagika itari kuraihu ni agukorwo agikenywa muma niguo akorwo agikenengererio wira officially na nigetha makorwo magikioya wabici na njireria ikiagiriira atari kuria marigu ucio ni Rigathi wa Gachagua na uria urakiri mubunga kuria Mathira no kwa ihinda riri kuma mubunge athie gutuika deputy president wa bururi wito wa Kenya na thaici riu mundu uria wetereirwo na njira nene muno makiria uria ugitiria iruga riri ni William Ruto nake enjira okite koguo gutiri mundu ungi ungitiria iruga no William Ruto na ritietera ni tondu enjira okite na uguo ni kuga ngiuga uguo ni ati ona mundu gwitwo ona mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta tugukorwo tweteretwo kana ukorwo agigiuka ona ndirerwo riu ni nginyi hau na nigetha tuthie mwe imwe nginya kuria Kasarani ngatho cia basi nitampisha mwenzangu aweze kuendelea. Tutulie wananchi tafadhali. Tutulie tafadhali, naomba kwa heshima tuweze kutulia. Ningependa kutambua kuwasili kwake mkuu wa majeshi ya ulinzi Generali Robert Kibochi pamoja na service commanders ili kuweza kupokea gwaride rasmi hapa uwanjani. Waandishi wa habari tafadhali tuondoke, tupishe
majeshi ya ulinzi ya Kenya kuweza kuandaa gwaride la heshima, kisha tutaweza kuendelea. Wananchi tutulie tafadhali, tunapopokea rasmi gwaride la heshima hapa uwanjani. Tuondoke tafadhali. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya bendera ya kikosi kinachoandaa gwaride ya siku ya leo. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Niombe tutulie tafadhali, tusimtatize kamanda anapotoa amri zake tafadhali.
Naomba tafadhali. Najua wengine mkiwa hapa na wengine huko mtakaa vibaya sana. Tumekaa tumebagua. Hata hawa kizunguka huko. Mtu akishuka aende kabisa. Hata ukiachia kubali. Nimechomelewa hapo kwa hiyo kitu. Basi baada ya kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari siku ya leo, ni zamu ya mkuu wa gwaride hii kuweza kuchukua usukani kutoka kwake Parade Adjutant. Anaondoka kwa muda mfupi sana aliyopewa kuweza kutoka nje kabisa kujiunga na maafisa wenzake tayari kwa gwaride. Naomba tutulie wananchi. Basi kwa ishara hiyo, mkuu wa divisheni ya kwanza, divisheni ya pili, divisheni ya tatu, divisheni ya nne pamoja na Parade Adjutant wakiweza kuingia ndani ya gwaride tayari kwa gwaride siku ya leo. Nao pia sharti kuweza kuwekwa sawa. Naam, itifaki zote zikizingatiwa. Karibuni leo tarehe 13 Septemba mwaka huu 2022 kwa sherehe ya kumwapisha na kumtawaza Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wima uwanjani. Asante. Wima uwanjani ni gwaride la heshima linaandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, mavazi ya samawati jeshi letu la wanaanga, na mavazi meupe jeshi la wanamaji. Mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Gilbert Kinanga. Kikundi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu kiko chini yake Meja Paul Josh Ide.
naomba kwa heshima kutangaza kuwepo kwetu nasi Mheshimiwa Yoweri Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Tumkaribishe na tumpongeze kwa makofi. Ameungana nasi kwenye jukwaa kuu. Ameungana nasi pia na ako kwenye jukwaa kuu Waziri Mkuu Dr. Abiy Ahmed Ali, Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia. Welcome your excellencies. Tuwakaribishe sana kwa makofi. Asante. Kikundi cha pili, kikosi cha 21 cha jeshi letu la nchi kavu, kiko chini yake Captain Douglas Onkoba Ntabo. Kikundi cha tatu cha jeshi letu la wanaanga kiko chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi, na kikundi cha 4 cha jeshi la wanamaji kiko chini yake Meja Daniel Mogaka Nyakamoro. Parade Adjutant Captain Kelvin Mwenda Kamodo, anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 21 cha jeshi letu la nchi kavu, Luteni Amon Lechipan. Parade RCM Warrant Officer 1 Omar Mwinyi Sururu. Mziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi. Chini yake mkurugenzi wa mziki Captain Joseph Mturi, Senior Drum Major Warrant Officer 1 David Maina, akishirikiana naye Warrant Officer 2 Ben Murray, Sergeant Mwai Gatama na Corporal Emmanuel Gituma. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais ziko chini yake Captain Kelvin Kabudhi Nyaga. Kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Kennedy Njeru. Basi wananchi wazalendo, kuwakumbusha tu atakapowasili mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, sote tutaweza kusimama kumkaribisha kwa shangwe, fijo na nderemo, tukiongozwa na bendi yetu ya Maroon Commandos, na baada ya hapo tutabaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Basi ningeomba tuweze kurudi studio, tuweze kupata burudani kutoka kwa bendi yetu ya Maroon Commandos, tukisubiri kuwasili kwake Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Bendi tafadhali. Vivuliani mkubwa ujenzi wa taifa, kwani hicho kilianza kusababisha shida. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda kazi. Vivuliani mkubwa ujenzi wa taifa, kwani hicho kilianza kusababisha shida. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ni sasa za kwenda kazi. Uvivu ni adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu, kumekucha, amka wende shamba. Jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Wanangu, kumekucha, amka wende shule. Elimu
wa maendeleo. Karani umekuja, amka wende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Uvivu ndio adui mwombezi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu umekuja, amka wende shamba, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanangu wewe, amka wende shule, hiyo elimu ndio msingi baba wa maendeleo. Karani umekuja, amka wende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Asante sana bendi yetu ya Maroon, shikilia kidogo tena Maroon. Wananchi wazalendo, tungependa kuwakumbusha kwamba katika sherehe ya siku ya leo tutaweza kupokea mizinga 21 kutoka kwa jeshi letu la wanamaji kwa ajili ya rais atakayekuwa anachukua hatamu za uongozi siku hii ya leo. Mizinga hii hutoa sauti kali japo haitaweza kumdhuru yeyote. Turudi kwa Maroon Commandos waweze kuendelea na burudani. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako. Nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako. Ninataka ndio yako Yesu tu, ndio yako. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako. Ndio yako itanifungulia milango. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wale sijaona jicho lenye pazia. Adui zako angelikuwa na uwezo, angefumba macho, angefunika masikio,
wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Meza utaangaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio, ndio ya Bwana. Nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako. Nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako. Ninataka ndio yako Yesu tu, ndio yako. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako. Ndio yako itanifungulia milango, ndio yako. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako. Ndio yako. Asante sana Maroon Commandos. Wakati wowote kuanzia sasa atajiunga nasi rais wa 5, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, na atakapojiunga nasi tuwe wakarimu, tumkaribishe kwa shangwe, vifijo na hata nderemo. Ningependa tuwe tayari wakati wowote kuanzia sasa atajiunga nasi. Niombe sote tusimame kwa heshima, wakati ambao tuliusubiri kwa hamu na gamu unafika sasa, tunapomkaribisha kwa shangwe na vigelegele rais wa 5, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Naomba tusimame sote tuweze kumkaribisha. Ni siku aliyotujalia Maulana, siku tulioingoja. Ndiye huyo sasa, rais wetu wa 5, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana, wapi shangwe na vigelegele anapojiunga nasi siku ya leo, rais wa 5, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto na mama taifa Mheshimiwa Mama Rachel Ruto. Tuwapongeze kwa makofi wanapojiunga nasi. Wapi shangwe? Karibu, karibu Mheshimiwa rais wa Jamhuri ya 5, rais mteule Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi shangwe? Wapi vigelegele? Tuendelee kumpongeza anapojiunga nasi rais mteule wa 5 na anapopokelewa na mkuu wa utumishi wa umma ambaye vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya andalizi Daktari Joseph Kinyua. Karibu sana Mheshimiwa rais, rais wa 5 mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto na Mheshimiwa mama taifa in waiting. Wapi makofi? Wapi shangwe? Wapi furaha mabibi na mabwana? Rais wetu wa 5, rais mteule. Jameni, tuendelee kumpongeza rais wa 5 mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto akiungana na viongozi wengine kutoka dunia nzima wamefika kuwa mashahidi. Tuendelee kumpongeza hadi afike kwenye jukwaa rasmi, na kisha akishaketi tuendelee na utulivu ili gwaride liweze kuendelea. Tuendelee kumpongeza anapowasalimu viongozi mbalimbali. Anawapongeza marais, wawakilishi wa serikali mbalimbali ambao wamefika siku ya leo kama mashahidi kuona kwamba taifa nzima na hata ulimwengu kwa ujumla tumedumisha amani yetu kama wananchi. Hongera, hongera Kenya, hongera Mheshimiwa rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto na mama taifa. Hongera Mheshimiwa naibu rais mteule na mchungaji Dorcas, mumeipa taifa letu la Kenya heshima. Tumeheshimika katika ramani nzima, tuwasema asante. Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa rais mteule anapowasalimu viongozi mbalimbali na hata viongozi wa nchi ambao siku ya leo wamekuja kama mashahidi kuweza kuhudhuria kwamba
anawasalimu na kuwapongeza viongozi mbalimbali ambao wako kwenye jukwaa, wakuu mbalimbali. Asante. Welcome, Your Excellency, sir. His Excellency, the President-elect of the Republic of Kenya and the First Lady in waiting, Mama Rachel Ruto, joining us now at the Moi International Sports Center, Kasarani, and being introduced and welcoming world leaders who are here with us today. Karibuni sana Mheshimiwa Rais. Karibuni sana. Welcome, Your Excellency, sir. Maroon Commandos, tuendelee tafadhali. Waandishi wa habari, mtupe nafasi tafadhali. Waandishi wa habari, tusonge nyuma kidogo sasa. Tumepata nafasi ya kutosha. Asante, tunashukuru, tunafanya kazi njema. Maroon Commandos, tuendelee na burudani tafadhali. Asante sana Maroon. Thank you Maroon. Basi tutapata burudani kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi, wimbo Usiniache. Waandishi wa habari tafadhali, tunaomba kwa heshima mturuhusu tuweze kuendelea nasi pia na majukumu yetu. Bendi tafadhali. Asante sana bendi za majeshi ya ulinzi na wimbo Usiniache.
basi tuweze kurudi kwao Maroon Commandos tunaposubiri kuwasili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anayeondoka mamlakani siku hii ya leo. Maroon Commandos. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Siku gani dada utakuja nikugoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Siku gani dada utakuja nikugoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa. Asante sana Maroon Commandos, asante Maroon Commandos. Thank you, shikilia Maroon. Thank you, thank you. Tutulie wananchi tafadhali, tutulie wananchi.
Wananchi watukufu, ningependa kutambua kuwasili kwa mama taifa wanne, Mheshimiwa Mama Margaret Kenyatta. Karibu Your Excellency. Tupongeze kwa makofi mama taifa anapojiunga nasi. Welcome Your Excellency. Niliomba wananchi kwa heshima tuwe kimya sasa, ili parade commander aweze kusikika na wanajeshi. Kwa heshima sana wananchi, naomba. Basi kwa parapanda hizo ni dhahiri shakiri kwamba anajiunga nasi Mheshimiwa Rais. Maroon Commandos, twende kwa pamoja tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais wa 4 anayeondoka ofisini, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Moja, karibu. Moja, mbili, karibu. Mheshimiwa Rais kujiunga nasi kwa sherehe ya leo ya kumpa mamlaka Rais wa 5 Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu. Karibu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, utuongoze kwa sherehe ya leo ya kumwapisha Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Punga. Karibu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unapojiunga nasi kwa sherehe ya leo. Punga, pungoa. Tuendelee kuwa watulivu tafadhali. Asante sana mwenzangu, niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wananchi naomba tujumuike na bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika kwaya kuweza kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie tafadhali.
tafadhali. Mkuu wa gwaride sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Your Excellency, Guard of Honor, mounted by the Kenya Defence Forces, present and ready for your inspection, sir. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Mheshimiwa Rais ni Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi. Mheshimiwa Rais akipeana heshima yake. Mkuu wa gwaride hivi sasa akiomba idhini kutoka kwake Mheshimiwa Rais ya kuweza kuendelea na gwaride. Mheshimiwa Rais nafasi yake kwa
tafadhali wananchi tutulie. Thank you. Stand up! Yes! Stand is up! Tutulie tafadhali wananchi. Nitampisha mwenzangu Bwana Wanjohi aweze kuendelea. Naomba sote tutulie kwa maombi. May I most humbly request that we observe a moment of silence as we are led in prayers, starting with Mzee Olen Karu, an elder of the Maasai community. Tuombe wananchi. Namashu Ramayana Kenya Ramayana serikali ya Kenya arasa yang kayai angai basenai nai Ramayana la presiden oloito Uhuru Kenyatta ndio mehemanganya nere ndio dishu ndio mehema berangere nyana residai meranga saking kere nyanak meranga saking dorobungkung Naranga sangkado loduan, memala bila kadu beishu. Ibu iranda mononene, facility, Magret Kenyatta, arasaya. Na ingana ke kularin domon, worori ko kinani rejo sodua, arasaya angayai, aromon ala president, yejuligin noto. William Samuel Ruto na inje mboto Jome Robiko Jome Ramayana serikali ene Njorura ene Ramayana ngare nyana Ramayana na serikali nadi na inda yosodua arasa yang kayai aromono